Nĩ tharĩkĩro ĩrĩa ĩratigire aikari a itũra rĩrĩ rĩa Mawanga kaunti-inĩ ya Naikuru na kĩeha kĩingĩ thutha wa kamwana gaka ka ũkũrũ wa mĩaka 5 gũtharĩkĩrwo nĩ ngui mũthemba wa German Shepherd. Kũringana na ithe wa kana gaka Wilson Nabutola, kana gaka karathakagĩra nja ya nyũmba yao hĩndĩ ĩrĩa karatharĩkĩirwo. Saa 3 napikiwa simu na jirani kwamba mbwa simeuma mtoto na amekimbishwa hospitali. Mũndũ ũrĩa mariganĩtie Ndoru wa Mbui arauga araiguire mũkayo na hĩndĩ ĩrĩa araumire nja arakora mwana ũcio agĩtharĩkĩrwo nĩ ngui icio. Rĩu nĩ cigũmũkomeire, twageria ũrĩa tũgũcihũra no nĩ tũkũremagwo tondũ mwana nĩ cimũkomeire na nĩ ngui nene. Rĩu nona tũkuoya mahiga ũkageria ũrĩa ũngĩikia ihiga tondũ ndũkagũthe mwana. Kũringana na abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire thibitarĩ ya Impact kũrĩa mwana ũcio aratwarirwo Peter Muturi, araugire mwana ũcio ararĩ na nguraro nini ũthiũ, nda na magũrũ. Already nĩ twĩkĩte first aid, nĩ tũ arrestĩte bleeding, kũ make sure gũtirĩ bleeding, na nĩ already nĩ twĩkĩte the necessary procedures, na to our satisfaction nĩ tũrona atĩ mwana e sawa. Mwene ngui ici Lilian Okiyo nĩekĩrĩte mũkonde atĩ ngui ici itirahingĩrĩtwo. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wacuka wa Maina.